Ũruru ũrĩa ũrĩ mĩgũnda-inĩ ĩno ya thikimu ya Pekera kaunti-inĩ ya Baringo ũracora mbica ya kĩo kĩnene kĩrĩa arĩmi mekĩrĩte kũrĩma indo ngũrani ta mbembe. Mbembe ici ikũrĩtio na ikĩro ngũrani na ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ nacio irĩkĩtie kũgethwo na irathiĩ na mbere kũũmithio. Haha arĩho harekĩra arĩmi aya kĩeha nĩ gũkorwo manĩkaga mbembe ciao thĩ na nĩ kwambĩrĩirie kuura. Pekera tuko na shida mingi sana, hasa kwa kuanja mahali tunanikia mahindi. Ikinyesha mahindi inaloa maji. Mahindi inalala kwa mchanga, mvua inanyesha inabebwa na maji. Kuna post harvest losses mingi. Na unajua mkulima akishafika hapa astahili kupoteza. Kũringana na arĩmi aya arĩa mendagia magetha mao kũrĩ rũhonge rwa gũthondeka mbegũ rwa KEPHIS, rĩmwe ona ũgethete kwa ũingĩ kĩrĩa wĩkoraga ũkĩendia nĩ gĩcunjĩ kĩnini tu. Mtu unaleta mahindi kutoka shamba ikiwa mahindi 100. Ikifika hapa saa ile unafikiria imekuwa mzuri, KEPHIS wanakuja mwaka kwa sababu ya mvua inaharibika, inakuja mpaka kunia hata 30. Haina haja twende kwa barabara kusema bei ya chakula ni ghali, bei ya mbegu ni ghali, ile hali sisi kama Wakenya tuko na hiyo uwezo ya kusalisha mbegu, lakini mahali sasa tunakuja kutengeneza hiyo mbegu ni duni. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ nĩ orĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi kuoya ikinya rĩa naihenya kũgathĩka mĩtaratara ya kũhotithia arĩmi aya kũmenyerera magetha mao. Nyinyi watu wa KEPHIS na wale ambao wanasimamia kwa serikali kuu, hii sio haki. Kuja tengenezea watu dry yard, weka maji, weka stima, weka store ya watu kuweka wakati wa mvua. Hamwe na mbembe thikimu-inĩ ĩno no kũrĩmĩtwo indo ingĩ ta mboga na matunda. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.